Kwĩ nyamũ ĩ mũgũnda. Umai, umai, umai. Nako kamero. Umirai. Kwĩ nyamũ ĩ mũgũnda. Umirai, umirai, umirai. Coro maĩ. Tũraumĩra. Andũ othe maumĩra. Thũgũ nĩ hakuhĩ othe. Na nĩ matwaikia ritho harĩa mũgũnda rĩ. Mwene mũgũnda rĩ ndarĩ kuo. Etagwo Gĩcere. Gĩcere nĩguo ndarĩ kuo. Na tũrona nyamũ tũrona ĩno nĩ njogu. Ũzaizi yayo. Ndĩramĩra andũ macoke. Cokai. Tondũ ũngĩenda kũingata njogu na ti wa Njoroge, ũngĩenda kũmĩingata ũkana rĩrĩ ndĩendaga inegene nĩ ĩthũaga matũ na marebe na ndoo na rũgĩo. Mũhũrahũre. Mũhũrahũre. Inegene rĩu rĩa ndaramu na ndoo na mare. Rĩmĩingate. Tũrauma na indo. Andũ maraguthũkĩra indo tũracoka kwa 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 kwa. Hena wĩna thaburia. Tũrahũra wĩna thaburia. Harĩ wĩna kĩraĩ kĩrĩa gĩa ibati. Ũngĩ harĩ na wĩna ndiramu. mbirika rĩa ibati. Ciana nacio rĩ rĩu ndũĩ nĩcio na rũciũ itigathiĩ thukuru tondũ itinakoma wega, rĩu nĩ gũthaka irathaka na kũrĩa ũguo. Inegene. Cirakena. Ciana thakai. Rĩu ithuĩ gũkũ rĩ tũthirũkĩirie mũgũnda, nyamũ ndĩrokĩra. Mwene mũgũnda nake ndarĩ kuo, reke tũhũre kwa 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 kwa. Ithuĩ gũtirarĩ kĩndũ thaa 4. Rĩu we wĩna kĩ thaa icio? Thaa 7 niĩ ndĩ na rũgĩo ndĩrarũringana ta rimbo. Nĩ thaa 7. Njambo nginya kwenyenya ndĩrenyenya. Thaa 8 ndĩrenyenya. No mũraingata njogu. Ũrĩa cianire ngomete thaa 9 ndĩrenyenya. Thaa 10 nyamũ ndĩrenyenya. Ĩrĩ o mũgũnda. Ĩng'athĩtie kũng'athia. Na no mũrahũra ndaramu Thaa cianyu. 11. Thaburia nĩ waici. Tũhũrire kũhũra thaa 11 cia rũcinĩ, gatuma kanjia gũthira thaa 11:30 nĩguo kaũtheri kahania ta kanjia gwĩka atĩa. Ũgũka rĩu Gũka rĩu, wega nĩ kũrakia nĩ kũrathererũka. Nĩguo tuonire atĩrĩ nyamũ ĩno kĩrĩa kĩragiria yũkĩre rĩ nĩ mũndũ mwene mũgũnda rĩ ndarĩ kuo, aratuire mabebe aramaiga kĩhĩba nĩguo moke moywo nĩ rori. Ithuĩ tũrona tarĩ njogu. Atĩrĩrĩ. Nĩ mabebe mũkũinagĩra. Nĩ mabebe ũtukũ mũgima matinĩtio magatũgũtwo mũgũnda makaigwo kĩhĩba. Nduma njogu. Moyo makendio ĩ. No tũrauga ũcio acoka thũgũnũ tondũ aramacece aramacetete rĩ harĩ maumĩrĩte mũno koneka tarĩ mũguongo haha thutha akoneka tarĩ kamũtonge ũrĩa aigĩte. Na nginya kĩmũniũrũ. Ona ndĩrakĩraga andũ hũrai marabe mũkomete, andũ magakoma flat. Na kamero. Ũkĩrai one tũtiramaka, tũgokĩra. Ũkĩrai one tũtiramaka, nako kamero gakanĩra ũkĩrai one tũtiramaka. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo kũu mabebe-inĩ rĩu njogu-inĩ ndũĩ tũĩ nĩ njogu, niĩ ngaigua rĩrĩ ngaigua ngauga mũtikamake nĩ ateithia. Icio tũnogete atĩa? Kwĩ mũndũ ũkomete? Itũra igima. Kwĩ mũndũ ũkomete? Mũkĩgitĩra mabebe. Rĩu mbĩa rĩ, mbĩa iraingĩra kũu mabebe-inĩ. Ngauga ngaigua ngauga nĩ arĩo nĩ nda ĩto nĩ kũyamba, kumbe nĩ mbĩa ci kũu mabebe-inĩ tũrauga nĩ njogu. Nĩraruruma. Ĩraruruma nda. Tigaĩkamaka nĩ arĩo nĩ ũrĩa kamera rĩu karakĩgamba. Niĩ ndikomete, niĩ ndĩrenda ũhe ndagĩka 5 kana 10 nyambe ngome haha thĩ hihie ritho rĩtireyuna. Rĩu we nĩwe mũgĩ kwanyu. Ngombe eh? Nĩwe mũgĩ. East Africa to gwitũ nginya Comesa region, the Limpopo sub-Saharan country. Itũra rĩa Thũgũnũ. Yes. Nĩwe mehokete. Rĩu nginya to kũu bũrũri mũgima ta rĩu akĩrĩ ũgwetereire.